Mushirithania Diana Kaveza nionete ekwirwo eria gikundi gikananie kia Al-Shabab na mahitia 21 maria macungiririe gikuo kia andu 21 mwaka wa 2019. I reject their respective defenses and find them both guilty as outlined above and convict them accordingly. Kuringana na wiro uria wonekete igoti-ini, eria ya ni mateithirie itoi ithano iria ciatabanirie tharikire yo kwigwatira maratathi ma maheni ma kuonania ni arutwo niguo maingire bururi-ini, rekondi cia thimu ikionania uria mabangire njama ya guthondeka ibandi cia mathara kuhitukira akaunti igiri cia rurenda rwa Facebook, guko mbica iria matumanagira ikionania uthio wa itoi igiri gatagati ka ithano iria ciatabanirie tharikira ya Dusit. An act of facilitation means that the accused person must have done something that aids, assists, enables or supports the commission. Ono magwetanitio na gutumira itoi mbeca akihuthira raini ya thimu iria yandikithitio kuhitukira gibande kia muru wa nyina nomwe wa ekwirwo no uria warikitie gukua. Mbeca iria irerikana ni imwe cia iria ciahuthirirwo kurihira itoi nyumba cia kuria mehithaga mwena wa Muchatha. Both lines were used to send money to the lead attacker. Tariki 17 wetandatu niguo matua ma kioho kiao merigĩrĩirwo kwanĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.